Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Eddie Nderitu nĩonania kĩeha gĩake agĩcakaya mũndũ wa hakuhĩ mũno na bamĩrĩ yake. Eddie aroka kũrekereria ndũmĩrĩri aihũirwo nĩ kĩeha na maithori, arauga mũndũ maretaga baba kuona ke na Samido matikĩrĩ aciari. Colonel James Gĩtahi nĩarĩkĩtie kũhurũka. Colonel James akorirwo akĩhurũka kũhĩtũkĩra mũtino ũrarĩ mũru mũno wa barabara. Eddie na Samido's daughter nĩ arakoretwo agĩcakaya her grandfather na njĩra ya maithori mũno. Eddie rĩu akiuga ũndũ ũramwĩkĩra kĩeha nginyagia makĩria nĩ atĩ ndakũhota gũkorwo agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitanĩra na bamĩrĩ, gũkorwo akiuga kwa heri kũrĩ baba wake na nginyagia gũkorwo na kanya ga gũkorwo akĩũmĩrĩria her mum ũrĩa ũrĩtwo nĩ mũthuri wake, akiuga gaka nĩ kahinda kamwe karitũ mũno kũrĩ ke hamwe na bamĩrĩ yake, kuona Colonel James arakoretwo akĩmũnyitĩrĩra hamwe na bamĩrĩ yake na njĩra ya mwanya mũno. Eddie agĩcakaya her dad augĩte nĩ mũndũ ũramwĩtĩkĩrĩte o ũrĩa arĩ and had accepted her as his own daughter, akiuga nĩ aramũroraga maita kwa maita, akĩandĩka na kuga he loved me wholeheartedly, embracing me as his own, and that love meant everything to me. Every Sunday when we visited him and mom, he would ask, have you had something? That's just the kind man he was, always so caring, so thoughtful and so selfless. Eddie agĩcakaya na njĩra ya mwanya mũno her dad ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara. Tũgatũma pole citũ kũrĩ Eddie and her entire family magĩthiĩ through ihinda rĩrĩ iritũ rĩa kumagaria baba wao ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara.